Gwiraga o kiumia thina sana nuthu twacemania ha ni ndo gibidikia irio to githeri na nikio twi ha githaa giki nigo tuko tukiruga nawe ukorwo kimenya maundu maingi megi urugi majitaga chef Njogu Brian na muthenya wa mothe ndi mwena wa Pazuri Arc guku mwena wa Thika na twaruga na chef Peter kuhana the tina uru yes uri kuo wega nona no turacera athuku cio urajeria ndugi no kinya gucerie turia gucera na ikuru ni wingi muthe twi Thika ni turorete maju ni tuguthie ege ni hindi rekirwo maguta ni ihurio yes riu ri ndrona indo ni uharirie wega na nyama hu ati mothe ndrona ndona njikia ja muno ni muthe no ti nyama ya kuria ni ya thufu uguo ni thufu kunywa wa nyama no ti nyama ukuria twanywa thufu cio na kikato kuria ki muthe turaharia mithemba ya thufu tucitaga starters na tuguthondeka mithemba ya thufu ina no kodo gitwerethere indo haha niki na kituko tukihudira ha tuguhuthira makorofia nyanya karati cream nikio kirimo hena gitunguru hena oregano garlic sube njogu karaga matumbi cashew nut parsley gitunguru kia ginger kana tangawithi tomato sauce hena basil makuno nyama ya guthio nethito na gitunguru nyama nikio na hana uguo gitunguru gikia mahuti na hena chicken stock niki stock ni ti thufu no ni liquid ikoroge hariirio na mahindi ma nguku kana ma ng'ombe kana na ma thamaki no thureke ginya fish stock rugo thureka na gitunguru na no ti gitunguru kingi ina flavor ya product ino rugite nayo thuru ino ina flavor ya nguku ni kitwa chicken stock no ni thufu nuthu yes oga ti thufu wacha kuga ni thufu riu ni rugo tukuhuthira kuruga thufu kuhuthira mai tofauti ya thufu ri na stock yo niki thufu maga hari stock andu ingi guku manyuaga stock mageciria ni thufu na hinda watherukia mito ya mburi iyo ni stock iyo ti thufu riu broth nayo ri ni thufu wa mahindi ugakaranga riu mahindi ma ukonta ma ng'ombe no ba kumahihia na oven so kama karanga na gitunguru some herbs na karati usokalo wekera stock ugatherukia ihinda inene ta mathaa meri mathaa matatu nigetha ugie na flavor ile njega ya broth Ngira turajia riri kuhariria thufu riu gutukania wekera egg white hari nyama iyo soka tumekire riko nyama ino ndona ta ihiu kathi ndona makwa nyama iyo ti hiu ti hiu ni ngiambi kuria na heu ndaiga atiriri ithito na gitunguru igithio na gitunguru kire kia miti ni kia miti kana kia mahuti kia macaki ni ndo atadarikia ugutukania ona moko soka wikira gacumbi kanini okay koga gusama no mbere utukanitie ri ugutinangia ukongea riu hau karati ukirita kana gutinangi utinangie tunini pio tatura twikira mucere-ini hau niki urekera tauri heido nyingi ndona wekira ndekira gitunguru garlic na soka ndekira celery yes celery ni ile ko hana gitunguru hana kana dania kinene okitania kinene na mimenya makuruma ndo ko mathambitie na mari fresh mathambagia na mai oba kumekira mutu-ini aso kama itiriria mai kana tutekira kaigana ate iyo ongera kidogo tu okay so kewekira celery na gitunguru gia thufu ri gitiagi no ko gicenjia kara tuga nego sweet onion itigwa twaruga thufu wa riri wa makuno na wa avocado o hamwe wa makuno na ni wa avocado ri ara wa makuno wikire gitunguru na garlic na celery yes so kawekira makuno na wa hawekira gitunguru na garlic na celery ukadekira stock ni gathufu kare uye ti gathufu no kidigete gathufu gathufu kawekira hau joka ndegekire
gacumbi kanini mushroom ndimikire gacumbi okay gacumbi ke haha ona yatherũka rĩagĩa na flavor ĩyo rĩ ĩno nĩyo tũkũhũthĩra ku blend makondo maitũ okay yes tutoro tuto muco ndatinangia rĩ kinyambe nguonia atirĩrĩ ona kire ũratinangia ikarora igakoma vatika ũguo ikarora kũrĩa ciara ciaku kana kũrĩa kahiũ gaku karĩ nĩguo wakomia ũguo rĩ ukaiga ciara ciaku ona ciakwa raciga ci straight ũguo cirogamĩte nĩguo kahiũ gaku gathakĩra kũ haha nĩguo nako kahiũ rĩ kahiũ kanyitagwo o ũrĩa ũnyitaga kahiũ wega the reason yakara gakora ike kahiũ-inĩ au control kana gakora ya control kahiũ gaku ona gatwara mbere gacokia thutha nĩguo koguo ũguo nĩguo mũndũ athiaga ũgathiĩ ũtinĩtie watinangĩkĩ tũnini tũrwanitwo kana twatinika tũnini na ndũroya kahiũ igũrũ tondũ woya igũrũ nĩ wetini ciara kagio nĩ gagathiĩra gagathiĩra shopping board-inĩ ũũ ona ta gũtinda ũkĩoya igũrũ ĩni nĩ tũrathoma kaũndũ no haha rĩu ndekĩra cirarĩ na karati na matumbĩ egg white yes tucoke tugekĩra rĩrĩ gĩtũngũrũ nĩ gũthĩtwo na gĩtũngũrũ nyama ĩna gĩtũngũrũ nĩguo kuongerera kagari kanini okay na ginger ĩno kaine sama arabu mushroom nĩ twamĩsweat ndĩrenda kũmĩkĩra chicken stock nĩgetha ĩtherũke kumana na hau tũcoka kũmĩ-blend na rĩu thubu ũyũ wa avocado nĩ watherũka ndĩrenda ndĩũhũri tũkarange thubu wa nyanya hau naho ũtanakaranga wa nyanya rĩ reke tũnyue maĩ yes tondũ ndĩraigua rugarĩ no ingĩhire Wewe tukoba tukunde tumaĩ ndukae kwehera hau mitambo-inĩ niguo ukorwo ukimenya atiriri thubu uyu urathondekwo ri ukorwo hana atia ndagĩka-inĩ ya mwisho Kwegera goca mwathani ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*278#. Country roads take me home to the place I belong, West Virginia. Mweri go kwithira no turaruga na nyama iturarika tutige twatukania riu ndĩrenda tuigue au hange turathine ha Mr. Peter yes hage ni ha hage ni riri wikirite ginger zige ginger ha kira ginger hau na umenye nĩ ngwĩkĩte garlic na karati na gĩtũngũrũ kĩa riki ti kĩa riki we ndakiuga kĩa mahuti kĩa mahuti gĩtũngũrũ kĩa macaki na nyama na celery ndio gũtukania joke ngunengere gathaburia umikire gathaburia-inĩ umitukanie na maĩ kabisa no nyambe njikire katangauthi arafu nani ri stock itu ni tũmĩkaranga ndio tuthie thubu ũcio wa makorobia no mbere ukihorete ri reke tukarangage thubu wa riri wa nyanya okay na mũndũ anjĩria atirĩrĩ rĩrĩa ũraruga na tangauthi kana rĩrĩa ũraruga na garlic na ũracuruganĩria ici ciothe cierĩ hamwe nĩkĩ gĩkĩragwo kĩngĩũkĩra kĩrĩa kĩngĩ njiguaga kwĩrĩgĩte mũndũ ũcio anjĩria atĩrĩrĩ anjĩria garlic nĩ ĩkĩragwo nyingĩ gũkĩra ginger nĩkĩ tondũ ginger nĩ ĩrĩ ĩkoragwo very strong nĩ hinya gũkĩra garlic hinya kĩmũcamo koguo ũgĩkĩra ka ginger kanini na ka garlic kaingaingĩ nĩguo cigakorwo ci balanced nĩũndũ wa thoma no thubu nĩ ũkoragwo nĩ tricky mũno nĩguo ũngĩaga kũũtukania wega rĩ no ũkũruge handũ ha ũruge
Warĩkia tũrawĩkĩra thaburia-inĩ. Halafu Ndio tuwekere mwaki-inĩ. Halafu na hau rĩ unengere chopping board ĩyo. Twarenda mbegũ thĩa rĩu mathubu. Rĩu haha nĩ gũthĩa tũgũthĩa rĩu. Ĩno nĩ ũkũhũthĩra gũthĩa thubu ũcio wa mushroom wa avocado. Avocado soup. Yes, avocado soup. Rĩu ũkũwa makondo macio ũmekĩre haha. Ũkaga kana ũkĩmekĩraga sorry. Kana ũkĩmekĩraga blender-inĩ. Tondũ rĩo mathĩe. Mayo ndukunĩkagwo. Na thubu ũcio ũtakunĩkagwo nĩ ũrĩkũ? Thubu tũrathondeka clear rĩ. Nĩguo ndakora ndukunĩkagwo. Na ũcio clear nĩguo twekĩra nyama. Nĩguo twekĩra nyama. Nĩguo takunĩkagwo. Na wagĩrĩirwo nĩ ũrĩa ũraũruga rĩ. Ũgaikara ũkĩũkũrũgaga. Nĩgetha ndũkae kũnyitana. Okay. Makorobia maya nĩ mega mũno. Makorobia macio ndamahotete kũrĩa gwitũ mwena wa Mũrang'a. Gũkũ tũrĩ Thĩka rĩ. Mũrang'a nĩ hakuhĩ mũno. Ndĩirwo no ciringi 30 kana heo lift nĩ kĩrori. Ũkorwo nginyĩte. Njũria atĩrĩrĩ. No ũthondeke banana soup. Tondũ ĩyo kwĩna avocado soup. Yes, no thondeke na banana soup. Orange soup. No rĩu thubu ũrĩa ũĩkaine cold soup rĩ nĩ avocado soup. Mũndũ amenyaga atĩ irigũ rĩa kana itunda rĩrĩa angĩthondeka narĩo thubu. Mũno mũno mahũthagĩra matunda marĩa makoragwo marĩ maritũ. No na ta rĩu ũngĩ thubu wa macungwa. No ũngĩmathĩa atĩ matingĩritũha. No rĩu marigũ no ũhũthĩre. No ũhũthĩre makondo, no ũhũthĩre maembe. No ũhũthĩre maembe. Okay. Yes. Njĩkĩre thubu wothe kana? Bata nĩ kĩmege kamata. Na wĩkĩre rĩrĩ, ĩkĩra njũgũ. Ĩkĩra njũgũ na cashew nut. Ici ciothe ĩkĩra ciothe. Ndona ta gekega. Wekĩra kĩrimũ kĩnini. Ĩkĩra kĩrimũ kanini. Iria. Nĩ kĩrimũ kĩa iria. Kĩu nĩ kĩrimũ kĩa iria. Twarĩkia na kwara bũrũ gacokie riko. Gacokie thaburia-inĩ ĩraima ho. Nĩgetha ũthambie blender yaku nĩgetha ũthĩe rĩrĩ. Ũthĩe thubu ũcio ũngĩ wa mushroom. Ndona ningĩ ndaigĩra gĩtũngũrũ hau. Ndaigĩra gĩtũngũrũ kĩa rĩrĩ. Gĩa gathubu ka nyanya. Wenda ũkaranga rĩu nyanya, ũyũ nĩ thubu wa ũyũ wetwo tomato soup. Ũyũ nĩ tomato soup. Tugire mũthĩ twaruga thubu mĩthemba ĩna. Harĩ na cream of avocado. Harĩ na cream of mushroom. Harĩ na tomato soup na beef consomme. Okay. Beef consomme nĩ thubu mũhũthũ, ti thubu mũritũ. Thubu wa nyanya nĩ thubu mũritũ, no ndũrĩ na kĩrimũ. Naguo thubu wa mushroom nĩ mũritũ no wĩna kĩrimũ. Na nĩ thubu mũhiũ. Naguo thubu wa avocado wĩna kĩrimũ na nĩ thubu mũritũ no nĩ mũhehu. Okay. Nwanyita. Tondũ ti ciothe cirĩagwo cirĩ hiũ. Rĩu mũthĩ njugĩte kũruga hot and cold. And cold. Yes. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ Brian. To nginya ona wanyua thubu ũrĩe. Mathubu mangĩ nyũrĩaga makoragwo mena enough nutrient cia gũgũcabutarĩra njũa rĩa. Kũrĩ andũ arĩa mara-watch weight, andũ arĩa marĩ on diet. Okay. Ũguo ũngĩnyua thubu rĩ, nĩ ũragũcabu mwĩrĩ waku enough protein, enough nutrients cia gũgũpush. Twarĩtie ũguo rĩ, ndĩrenda ũthĩe gathubu kau ka makuno. Makuno. Na niĩ thiĩ na mbere na gũkaranga gathubu gaka rĩrĩ. Na makuno me wĩra. We nĩ ũrĩa makuno mahandagwo? Aca. Makuno me wĩra mũno. To mahandagĩrwo maratathi-inĩ. Na makũraga na ũtukũ. Matiendete ũtheri. Anga matiendete ũtheri, no nĩ mendete rugarĩ. Ndonaga nginya magĩakĩrio bulb cina ũrugarĩ. Wakorwo nĩ wathĩka. Nĩ wathĩka i. Rĩu haha ndakaranga gĩtũngũrũ. Nacoka ndekĩra gacira rĩ. Na mahuti maya tũmetire basil. Basil. Yes, ndekĩra basil. Njoke njĩkĩre gĩtũngũrũ saumu kana garlic. Coke twĩkĩre kajinja kidogo. Tũrigie na gwĩkĩra nyanya. Na tugire atĩrĩrĩ. Gĩtũngũrũ kĩa thubu rĩ. Tiga thubu ũrĩa wĩtagwo French onion. Thubu ũyũ ũngĩ onion.
hari thubu itagwo French onion soup tiga thubu ucio ri thubu uyu ngiri gitunguru ndagio no guki brownithia kana kurugaria nginya kige na rangi gikiragwo sweetening peke okay niyo gitumenyeke itikae kuiria thubu yes turona hede waruga pilau ri uruga pilau no kareka ire gitunguru kia igukiri nuko kia na brown nigetha na kia na brown ri gitunguru ni giteithagia pilau ikona rangi ucio muiru okay kana we thubu rangi ucio wa pilau magana ku na gitunguru yes gitunguru ni kwa giteithĩrĩria pia okay thubu itu ndi wikire haha igucokia thaburia-inĩ nĩtũgũcokia thaburia-inĩ ũguo coke tũcokie mwaki-inĩ nĩtũkũwĩkĩra mwaki-inĩ baadaye tũũnyue mũhiũ ũcio rũmeci tũgũcabu wĩ mũhiũ na nĩgetha coke tũwĩkĩre rĩrĩ tũwĩkĩre kĩrimũ twĩkĩre ka oregano coke twĩkĩre gacumbĩ no tũgĩthiĩ bureki rĩ tũmenye gathubu gaitũ no karathiĩ na mbere nĩ sawa sawa gatĩrũgamĩte icio nĩ nyanya ti iria ũmenyete gũkaranga nacio mũtu wajua ciĩ thubu koguo ũikare o hau na ndũkahutie mĩtambo nĩguo tũcokererie Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Maisha ya Rigiji yakiathirika, akiumizwa, even mental torture itself, we place it squarely before Inspector General Kanja and President William Ruto. Gachagua na mũng'ethanĩro kuorota thirikari kũrũmĩrĩra tharĩkĩra kanitha-inĩ Othaya. I have never seen a politician in this country who wants to be something big, and any rally he holds, it is Karatina. Kila weekend ako Karatina, ako Nyeri, anarudi tena Karatina, anaingia sijui Madera, sijui anaenda hiyo kijiji inaitwa namna gani, wa Munyoro. Anasema sasa anaweka watu pamoja. Athiriti ya thirikari kwĩra Gachagua atige kũhenia mũingĩ atĩ no atongorie bũrũri. Minista wa gĩthomo kũrutĩra arutani anene a cukuru cia seniors mũkana. Mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kwanjia kuuma nĩ ũndũ wa kwaga kwa maĩ. Angĩkorwo nĩ igani ndaigua ta ndaganda mwena ũyũ ciria ngari mũtware thibitarĩ na mũtware thibitarĩ ĩkũhota kũmenya mũrwaru ena kĩ ena stroke. Ndũngĩkinderia nginya mũciĩ rĩu kinderie njega gũthi wĩra mũkũrũ nginya ndũngĩmũteithia mawĩra gũkũ ndĩ mwega uma hau na ndamũgeithia na njĩre thayũ rĩu tingiumagara. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa wa gũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Nĩ ũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya nĩ ciĩgemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ atũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi tarĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgemainie na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Ũngĩrakara wandĩka tũbarũa kũrĩ ngoro kũra na ihenya kugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka.
ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na nditigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukonie we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya wigwa kumuci kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere ungirora arutani ri gutire thirikari iri yandika arutani aingi kuma independent family micie iragwo ni gikuru ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kurutwo rutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku maume giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo ni ihinda rikuranĩire wega ria kurora maria mari thiini wa mithako aria cia karate tumenya ararĩrĩria uhoro wa muthako uriku tutikone taekwondo thiini wa karate ria araria na tutikone judo thiini wa muthako Inoro rucini o muthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rucini. Huku no gathufu na thoko tugicokeie niguo tuthi na mbere na kumenya mushroom soup rira sama, avocado soup rira sama na nyanya na gima consomme. Yes. Ni tuma hari tuma riri nyanya tuma haha nyanya na ndona thufu wi tayari enda ngunegerie uthie uthie na tonyo kurikite guthio wa mushroom ri na guturikirerie Fuite ni kega. No rikio gugathia. Kego hura hurire ri. Tondera korwo i smooth. Kire hau. Riu ri. Nda tucunge. Oya serviette imwe ngoni. Re serviette. Serviette gatathi. Mihingure. Migire iguru wa gicungi giki. Rero mihingure. Nda thufu cuma wiriri. Wagino kuma uri kiria kabisa. Wagino kuhuthira serviette kana gitambaya githiru ko na gitambaya githiru ri no huthira gitambaya na nduguitirira utahie thufu wana naita cungite ri hai gita tugathe alafu nago thufu witu wa mushroom uri tayari nenda kuwikira cream nenda nago turikiririe alafu nawekera cream hari thufu ri ndagio no kutherukia muno ungiutherukia ni gutine gotinikaga ndagio na wekira cream ndagio ni kuhitia rohani macogo kauruta ndekira cream hari thufu wa mushroom na thufu ungi wa nyanya naguo ri nenda ndiwike finishing na tomato sauce nigetha naguo ona naguo wi tayari ndaicahera turiri tutigite hanini muno tabia kunya mathufu maitu ri nyama itu itari ona gathufu ona gatata no acunga wega biu no handu akomite ri njikire handu ni gukua na kaguike ya uri no ndigatwarire agakera gakuria ri ngirie no wega riri tugicabu thufu witu na ugicabu thufu ri ndagio ni kucabu hatari na kindu uguo ni gukita na kamugate agucabu thufu ucio hau ni wadau hau no amenya na riu nigetha tucabu no tuthondeke mugate uri just rice uguo ri kana ucabu na uthondeke bread croutons niki kiurekera ugu ino ni thiagi ni ndireke ngetha twike atiriri tucine migate ino ire kwa tukunywa thufu wi mutheri ndukunya na migate wikite mathufu maigana meri ira consomme soup na ngekira avocado soup tuwino nayo ti mushroom soup no mushroom soup mushroom soup ongemirora uguo ri rigo kwamba kunyuta namba gwikira ara gakombe-ini ikoragwo wi mwega muno ucio naguo menya kamuruke ni karagwita hena indo uratinangia hau ino ni parsley ndera tugimia nayo thufu witu na githugu tuciitaga garnish
na hogathubuga kiria na kono tugekire capacity na no wikire karati wa macimo gutwikira ga crouton atiga mugate niki kiki ungisabu nakio tiga mugate ri no huthire crips ithato cia waru cia nduma ciothe cia ngwacĩ ndina mugeni niwe gukongi welcome niguo akorwo tugicama nake karibu sana sasa etagwo Faith kana Shiro tutanamba gucamari niwega tukumenye kama rishajitagwo Faith Wanjiru wa Gikaru njumite kaunti ya Kiambu Kimbo. I'm a student in NITA ndirathomera food production. Haya ndio tuka chef. Yes. Yes, washi wote. Shina shama mono. They are very nutritive. Ziko na nutrition mingi sana. Nikiwa igwa ya gukenia ni thufuri kwa gukenia muno. This is the tomato soup. So anyanya. Kithi mundu mwe haria musika na ere. Geithia my mom eko Nairobi. Ana hustle. Na shangu akiwa huko Kimbo. Na marafiki zangu wote ni tunasoma na nini food production. Masalimia sana na mwalimu wetu. Thank you muno ni guka twagwita no getekera ki uka kusamigio siretiguo no tugwita ri githirigwo urathomera food production wona wari kieri wamenya tukamurugi watuka bici oka hana utoni ki kuruga netiguo ni asante sana muroreri ntwako twikinya muthia wa tafaino ito yo muthi na ni joy ona we hau muzini wa thoma kaundu gwicirio nawe no kono wageri kuruga ugu ni joni cirasama ora ici cirasama o ginya kiumia giukite na ngwira ungenda tugwite oke usame na ithuĩ kana oke uruge na ithuĩ ugatwandĩkĩra harĩa mwena wa Facebook page kana harĩa mwena wa TikTok twĩtaga Irio to Gĩtheri ona niĩ mwenyewe ngenda kũnjarĩria mwena wa Facebook njĩtaga Wambui Brayo kana mwena wa TikTok ũkũnyona uta Chef Njogu Brian hamwe na Instagram ũnjarĩrie ũnjũrie kĩũria gĩothe kĩrĩa wĩnakĩo ngũkorwo ngĩgũcokeria o nginya kiumia gĩũkĩte nĩ twĩrĩgane.